Akiaria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Cathedral Nyeri, Muheria nioririe Akenya othe kurugama na kurũĩra thayu na kihoto na kuregana na ciĩko cia ngũĩ. Muheria nĩongereire kuuria aria maramatha iturwa cia ũteti ugetikĩra maumĩrĩro ma gĩthurano kĩnene na aria makaga kũiganĩra makamatha kihoto na njĩra igwete tũrĩa gatiba yugĩte. To those who lose, let them also lose with dignity. Let them not rather bring up cries that are against peace. Ohedio mũrũgamĩrĩri munene thirikari-inĩ cia honge cia wathani wa matũra gĩtaro gĩa gatagatĩ Nyeri nioritie aikari a Nyeri kũiga thayũ. Nyeri nĩongereire kuuga atĩ thirikari nĩ ĩigĩte ũgitĩri mũkinyanĩru wa kũgitĩra Akenya othe itugĩ-inĩ ciothe cia gũikia kura. Ili kila mmoja, kila Mkenya apate nafasi ya kutekeleza hiyo haki yake ya kwenda kutumbukiza kura. Kwa hivyo nawahimiza wote usiwe na hofu yoyote. Oho nioritie aikari a Nyeri kuheana ndũmĩrĩri kũrĩ abitha a borithi mangĩkwĩra kwĩna kaũndũ gatarathiĩ wega. Ndũmĩrĩri ya aikari a gũkũ Nyeri kuma kanitha na thirikari nĩ kũiga thayũ o rĩrĩ bũrũri ũreharĩria gũtabania gĩthurano kĩnene mweri 8 wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.